yes rwimbo rwega muno ruinitwo ni Rahabu Ndung'u kana Rahabu Dan rurauga uhoro wa matigari na ni maithu twi matigari ma Ngai na gutire mundu ungituruta ho ni tondu ithu tukire matigari ma Ngai. Ni ndakugeithia mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya, ni wega wewe mitambo-ini ni ndirakuona, ninakucheki vizuri sana wewe mitambo-ini ya Sky Cable TV. We ugaga we wakwa utandiga, Ngai wamwe akurathime muno, ona nitamaka ni ngwendete ni tondu wa Ngai ugaga ni uguikara mitambo-ini ya Sky Cable TV na nie ngurehagira andu mithemba nigetha moke makwehererie maundu maria mothe ringi utitikite thiini wa ngoro yaku, gakunganiria mundu hapa na kure nigetha magiuka guku magagikwariria nawe ugagicanjamuka haria hothe ukiri. Muthenya wa umuthi ndi mugenere, ni murakiona ndina muhiki ukiri guku na muhiki no muimbi ni muini na Ngai wamwe ni akimurathimite na ihoyo nyingi na ningi ni cambiki witu munene muno, na nikio ngwiraga we utuike cambiki witu wa Sky Cable TV. Muthenya umwe wa mithenya no ugekora guku king'ang'a-ini ningi gwitite ni tondu urio cambikire no wagituika mundu wa baraka. Ndio thie YouTube witu wakuria kwiraga ni go subscribe, warikia go subscribe twire mko sawa wazeya na Ngai wamwe akurathime. Ningi guko FB nakuo warikia gukinya kou nakuo ngwiraga wandike message nyingi uria kwahoteka, tushire uria kwahoteka, ita andu aingi kuma ng'ongo ciothe ciumaga uho umarehe gwa Sky Cable TV Kenya nigetha makigwe ndina mutungatiri mwendete muno na ningi ndimwitaga nabii rimwe tuikarite handu kamukawa-ini ni andathagira na ngakigua ni arahuthirwo ni Ngai na njira nene na hunjagia kuria Kariobangi na akire muthenya wa umuthi na uga umuthi ndangiuka Sky Cable TV tondu ni kwao ari wiki ni aguka na mugeni na mbere ndaya ndirenda twambe tukigeithio ni mugeni ni tondu mugeni niwe ukaga na maundu na niki akiri guku muthenya wa umuthi. Bwana sifiwe. Amen. Rahabu yes mwathani agocwo kumie muno Jesu kurathi atia matura-ini kwagirite muno ni turahunjia Jesu ndwire ngukuonagira ibuku-ini ria thio nake mwathani no muthenya umwe tu ugakioka nyona live kabisa o umwe tu na riu niwe uturanogocieti na ni uyu riu karibu sana ndenda ugeithie mwiroreri wa Sky Cable TV na ukimwire maritwa maku ucoke umwire ugikinya guku imaku. Yes. Yeah. Thank you muno Rose. Thank you. Kunyita ogeni. Niko kugeithia mwiroreri wa Sky Cable TV. Njitagwo Rahabu Dan. Na Facebook ndetaga Rahabu Ndirangu. Nyumite kuria Karatina. Nikuo ndungataga Ngai. Na ngakena ni tondu wa Ngai kuhe ihinda ringi nigetha njuke twanirie na andu aya nigetha tuiguria Ngai arenda gutwira. Amina. Na ngati ya Ngai muno nginya ni connect na mutungatiri tondu guku ndiroi ni mutungatiri uratumire menye uguo ni ndiratia maguta make muno niguo tondu twiragwo destiny helpers nio matumaga uconnectwo na kuria wagiri niguo koguo uyu ni destiny helper wakwa ndimutite muno. Amen. Na uramuonagira guku mitambo-ini ya Sky Cable TV muonagira guku akira andu uhoro wa kubuja magongo na fatheri na fatheri na fatheri na ni ngakimwira atiri muciari amwe ni maratogoithia no ni gukiri na aciari ega maroraga twana wega niguo. Yes, na ni ngenaga ni Sky Cable uria mukoretwo mukiruta andu niguo tondu thikũ iria turatura matuko mogwati niguo na tutigitwo kiugo kia Ngai tu no kio kingituika gia kumacenjia na nigetha macoke raini-ini ya Ngai. Yes. Amen. Mundu gwitwo Rahabu riu ni wanjirie kuina hindi iriku? Ni ndambiriirie kuina 2014 anyway ndambiriirie kuina ndi mundu munini ni ndainithagia cukuru gwitu Gaturuturu primary kuria Mahiga ndainithagia cukuru ni ngiuka uguo nyinite nginya ndi youth-ini no riu kuruta rwimbo ri ndandire rwimbo 2014 rwimbo rwa mbere rwimbo rugwitwo riu rwimbo volume ya mbere yakwa ndandire 2014 niguo yainagwo atiriri macio mothe magutangaga murekererie ona tanoiga niyo mothe niguo rwathiaga. Amen. Na tugikiigua na aria twaiguire naruo nao na ngagoca Ngai ni tondu message ona yaga guthie muno iri o muoyo niguo riu ndiracoka ndiroka ndiraruta rwimbo rungi
2020 ndio ndauta rwimbo ruru twaina ruretwo matigari na rungi rurauga twikire maundu maria wekiria andu atene niguo na thutha ndi na nyimbo nyingi no citirĩ na video rutirĩ na video na rwimbo ikienda tuhutirie ndaiguire rukĩinwo handu hana umuthi ti muthenya wa gukuhonji wita muini umuthi tukite show ya mundu gwitwo Bishop ndoni ugugikinya niho ndorete niho ndorete umuthi ni show ya mundu gwitwo Reverend Danieli na riu tondu ni yake ri ni ndigwita ukiri muini na nigetha ngutware na ring na mtaratara no rwimbo ndaiguire ukinya na ni njigua rwimbo ru rukindathima mutungate iro ria ruinagwo ndikwenda kurakarirwo githe nduri wa ruigwo na nduriguite no thaka muno kwa kireke tungunguanire na kondo ona kondo kiro we fio nitageria gutuinira rwimbo ru neke tuine rwimbo ru nigetha twiri andu ati ni wega kuiguithania na Ngai ndukanende kurakarirwo ni Ngai kaba ugwe moko-ini make otoria Daudi ekire na muturie ndugu amen ndikienda kurakarirwo ni we Ngai korwo no kugwa reke ngwe moko-ini maku tituroragio muthenya na muthobi na ndukanathegerie Roho Mutheru ndikienda kurakarirwo ni we Ngai korwo no kugwa reke ngwe moko-ini maku tituroragio muthenya na muthobi na ndukanathegerie Roho Mutheru riria ndokire gwaku ukinyamukira Ngai wakwa ni wanyonirie mihaka no ni ndikoraga rimwe hitukite ndukanyingate ndio muhuthu ndekera riria ndokire gwaku ukinyamukira Ngai wakwa ni wanyonirie mihaka no ni ndikoraga rimwe hitukite ndukanyingate ndio muhuthu ndekera ndikienda kurakarirwo ni we Ngai korwo no kugwa reke ngwe moko-ini maku ndituroragio muthenya na muthobi na ndukanathegerie Roho Mutheru mwiri uyu wikwao wendago kwihia ndawamba muti iguru gwathikagire utuike karo gitoro kia Ngai niguo ndoima thino ngaingira muoyo-ini mwiri uyu wikwao wendago kwihia ndawamba muti iguru gwathikagire utuike karo gitoro kia Ngai niguo ndoima thino ngaingira muoyo-ini ndikienda kurakarirwo ni we Ngai reke ngwe moko-ini maku ndituroragio muthenya na muthobi na ndukanathegerie Roho Mutheru ndahera mehia makwa makanitha bururi Ngai witu turekere ndikienda kuona baba giatura thi itumerie ni marakara ta ndathani ndahera mehia makwa makanitha bururi Ngai witu turekere ndikienda kuona baba giatura thi itumerie ni marakara ta ndathani ndikienda kurakarirwo ni we Ngai korwo no kugwa reke ngwe moko-ini maku tituroragio muthenya na muthobi na ndukanathegerie Roho Mutheru ndikwenda kuriganirwo ni we Ngai korwo no kugwa reke ngwe moko-ini maku uguo niguo mundu retwo Rahab Dan aragitwira wi mundu murathime mundu gwitwo Rahab na ni njuwe ni ukihetwo iheo nyingi kana no giki gia kuina tu ndi murathime na iheo nyingi na kiriko kingi mwathani ni anyendete muno ni hunjagia niguo ni hoyagira andu ni njikaga deliverance aya mundu atokagia ithe aya ni wikaga deliverance ni njikaga deliverance na no njikaga counseling
koguo ndi murathime na iheo nyingi niguo ukiri murathime mundu gwitwo David ndakiona wera andu aria ondira maguta andu aria ondira nao maruta mawira ta maku wera maguta ni magusanagia by the way anointing attract anointing yes gatagatĩ ka mabishop nyumĩte mũthirimo-inĩ wa bishop rĩu mũtungatĩri agocwo Jesu akumio mũno wathiĩ atĩa gũtirĩ kaũru na no tũrathio wega maũndũ mothe nĩ mega injiri tũnjĩtie biũ nĩ ndona wakiona ndĩmaumĩte karati angĩkorwo kĩrutĩte mũndũ kũrĩa gwaitũ matĩra biũ ngamũrehe nginya gũkũ na agetĩkĩra gũka tondũ nĩ agũtĩĩte biũ na tuĩke ithe ona God ithe tondũ wambere ndĩmwendete mũno nyendete nyĩmbo ciake nĩguo na nĩngeragia kũmũinua nĩguo nĩ ndĩmwendete mũno na nĩkĩrona ndaugire ndĩrauga rĩu no nginya ndĩmũgucĩrĩrie njuke ndĩmũnyitithanie tondũ no akiuga nginya thauti ona nĩ aramicaga amenya nginya mũndũ arĩ mĩtambo-inĩ nĩ ũiguaga mũndũ ũcio akwendete na ngoro ĩmwe tondũ roho ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ nĩ atũheaga ũhoro ngĩra kamũnabii kehithĩte na kũu no ndiendaga kwaria ũhoro atĩ ndathĩre mũndũ rabu ndagĩkinya na yakwĩrĩte agakwĩra wa by the way nĩ wanjĩrĩte nguonere ambia kunyonera thaa ici nanjie kũmera rĩu rĩ karibuni sana gũkũ gwa Sky Cable TV andũ aitũ inyuĩ mũratwĩrorera na nĩ njũĩ mwĩ mĩtambo-inĩ na ndĩramuona reke tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mũndũ gwĩtwo David na David twatigĩrĩire agĩtũruta ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Elijah na Elisha nĩnjũĩ kuga ndingĩririkana ndĩrona nyonyitaga kĩrathi no harĩa ndaumĩrĩire mbere nĩndĩnyitaga na rĩu watũkinyĩtie hau mũndũ gwĩtwo Elijah na Elisha mwĩroreri wa Sky Cable TV kũrĩa guothe ndakũnyita ũgeni nĩguo ndakũgeithia na ũmũthĩ twĩna mũgeni ũgwĩtwo Rahabu nĩguo Rahabu Dan nĩ mũini na nĩ mũini nyĩmbo njega mũno cia Ngai na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũkĩra topic ĩngĩ twaragia ũhoro wa baba waku wa kĩroho no mũthĩ twara topic ĩngĩ nĩkĩo ngũreheire mũgeni nĩ tondũ mũgeni witũ ĩna ũhoro ndĩrenda ũmũthĩ aheane ũhoro wothe koguo ndĩrenda mũgeni aheane ũhoro niĩ njũkire kũmwĩkĩra hinya ciugo iria kwaria we ukauga amen na ndĩrona ta topic itũ ĩrĩ ya destiny destiny nĩ hatima yetu na Kiswahili destiny ni hatima yetu na Kiswahili lugha ya Kiswahili ni hatima tutware kurĩo destiny rĩ ni ũndũ ũrĩa Ngai aũndĩinire ũtuĩkĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩguo tondũ kũrĩa matu-inĩ nakuo nĩ kũrĩ karenda ya matu-inĩ ĩkiuga atĩ Rose nyakarathimwo na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ Rose agaciarĩrwo kuna Rose mũtũrĩre wake ũgaikara ũguo ĩyo nĩyo destiny ĩrĩa Ngai andĩkĩte o igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ na ndĩrenda kwaria atĩrĩ destiny rĩ nĩ icenjanagio ũrĩa Ngai akwandĩkĩire rĩ ũgakorwo tiguo kũrathiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ mohĩgĩrĩire maũndũ ma gũcenjia destiny na kiugo gĩakwa ngũkĩruta thĩinĩ wa Genesis 27 na nĩ ngũhoya reverend athomere kĩambĩrĩria 27 twambe tuone ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rebeka acenjanirie destiny ya mũndũ ũgwĩtwo Esau na arĩwe mũriũ ũrĩa mũkũrũ kuma kĩambĩrĩria 27 kĩambĩrĩria 27 mũraini wa mbere rauga rĩrĩa Isaka akũrire akĩũra maitho nĩetire Esau mũrũwe ũrĩa mũkũrũ akĩmwĩra atĩrĩ mũriũ nake akĩmwĩtĩka ĩni ũyũ haha Isaka akĩmwĩra atĩrĩ nĩ ngwĩrire na ndiũĩ rĩrĩ ingĩkua ũgwĩka ũguo woe ũta na mĩguĩ ũthiĩ gĩthaka-inĩ ũnyitĩre nyamũ ĩmwe ũke ũndugĩre irio iria nyendete ũndehere ndĩe nĩguo ngũrathime itanakua. Hĩndĩ ĩyo Isaka arageria mũrũ Esau Rebeka nĩathikagĩrĩria koguo rĩrĩa Esau athire kũgwĩma Rebeka akĩra Jakubu atĩrĩ ndaigua thoguo akĩra Esau atĩrĩ thiĩ ũndehere nyamũ ũndugĩre na wona ndarĩa ngũrathime ndĩ mbere ya Mwathani itanakua.
riu murio thikereria uria ngukwira thie rũru-inĩ ũnyite tũri twĩrĩ tũnoru ndĩtũthondeke irio iria thoguo endete mũno nĩguo ũmũtwarĩre arĩe nĩgetha akũrathime atanakua. Amen. Ketwambe tukinyie hau mwathani agocwo. Amen. Mundu gwitwa Rebeka ni kuigua aigua ati muthuriwe Isaka ni atumana. Amen. Atumanira Esau amwira athie aguime nigetha oke amuthinjire amurugire irio nigetha amurathime mwathani agocwo. Amen. Tondu riria mundu wa Ngai ona mundu wa Ngai riria huna ni arekagiria kirathimo. Ndehotu ndihoyagwo horo niguo no nginya mundu wa Ngai ahuna nigetha ahote kuga ruci athereme. Riu nake Isaka endaga ahuna nigetha ahote kurekeria kirathimo iguru ria Esau tondu matuko make magukua ni makuhiriirie mwathani arogocwo. Ndirenda kuga destiny ni icenjanagio ni tondu Rebeka ni aiguire uria muthuri wake era Esau koguo ni guthikiria athikagiriria ni aiguire kindu kimwe gitumaga destiny icenjanio ni kuigua guthikiriria. Ona kanitha-ini ni turathagirwo tukerwo Rahabu ni ukarathimwo ni ugathie thi cia nanja hakagia mundu ukuigua uria gwathie na mbere na agathie ageka maundu maria agwika nigetha acenjanie kirathimo kiu ni tondu Rebeka acenjanirie kirathimo kia Esau thuru wa kuigua ni tondu aiguire muthuriwe makiaria na Esau uria aguthie aguime nake agithie agita Jakubu akimwira uria agwika athie arute tori kiugo-ini moke maruge. In fact na nyina warugire Rebeka na atumia mwathani agocwo ni tukwenda tukahonokaga wega tondu mutumia uyu ndigwiciria ari muhonoku wega tondu nikuona mitugo iri ari weka ya gucenjania destiny ya first born na no mwana wake na in fact kaundu kau kari kutoni urakora atumia mwana uri atuite kwao ne guka gukwa ciare first born ya gukwa hikite na second born no aya angire neo akwenda muno tondu matuitwo na kwao na gwiciria ono wake riri atuitwo na kuria nikio gigutuma acenjanie Ngai mwathani arogo. Amen. Uguo ni ngwaria atumia ndimere inyuĩ yothe murendorera atumia ni wega mukahonokaga wega niguo na ciana mukaigananagia uria kwagiriire mwathani arogocwo. Ndenda kuga ati destiny icenjanagio thuru kuigua mundu akaigua ati ng'ania ni areka uhiki aigua ri akambiriria gwika maundu mangi matagirire magutuma uhiki ucio ndugakinyane magathie kuria mathiaga kwogo na angi atata mokaga mohiki-ini ni aiguire ruci ni areka uhiki tata agoka enania ya macuka maya maragirwo uhiki ukiuma nyumba akamenya ni akugucia kamwe na gacuka kau tondu aragucia ruci ri umenyeke na makinya maku niguo gacuka kau gatwaragwo kwa mundu mugo koguo karirio no gagwika ati gakire na kiria giaku kena makinya maku gatwarwo kuria ni gekuruta ruci na kwoguo ruci weka uhiki umuthi ukinina miaka iri tutirona kihiko ni gacuka kau ni mundu waiguire ni ureka uhiki niguo na kiagitua na itua ati uhiki ucio ndukurugama mwathani arogocwo. Mundu ungi akaigua ati ruci ni Ngai ni amuteithitie ni aguthi bururi wa nanja ni kuigua aigua no na kiagathia koya makinya mangi maguthukia undu ucio ndugakinyane niguo ugathie gwetha visa ikaga passport ri maundu makaharagana ucio ni undu wa mbere uria utumaga destiny icenjanio ni tondu Rebeka acenjanirie kirathimo kia Esau thuru kuigua niguo. Kindu gia keri gitumaga destiny icenjanio ni irio ici turiaga irio ici turiaga ri ugienda gucenjania destiny ya mutungatiri ni gucenjania haja ukumwetera gacai haya ukarongoreirie maundu maria urongoreirie mutungatiri akiuma hau na togwikira kindu ona kwaria ni destiny maundu nowe rurimiri nuri na hinya wa kumba niguo na rwina muoyo na rwina gikuo niguo koguo no waririe cai uge kumenya na thaa ici mutungatiri ndakanone kindu kianyua kumenya thaa ici ngoma icio ingataga kario bagi itikamuigua ringi ni cai uguo ni wega mwiroreri ukamenyagirira kuria uraria ti kundu guothe mundu athiaga akiria riaga na wathie handu rathimaga kiria waheo na ugakiarĩria ciugo cia kirathimo. Amen. Haya he kindu kingi gicenjagia destiny cia andu kindu gitagwo nguo ici twikirite ici twikagira ni icenjanagiria andu destiny. Haya destiny yaku ni ukwaurwo uraka gwa Sky Cable tukakuona na guku uguo tukarigwo ruci gwathi maroho to ni jaisi tondu riri nona nginya broti ni micuri na twandikaga nguo wanika nguo hau wacoka wa miaga ya disappear
thutha thiko ithatu kamikora na woka wameuga ni ndona mbura uthire rorite ni yoka we woya wathie wekira no ndunamenya mbura uthie weratwaritwo ko na ringi ni kigongone iraruta ndu turatura matuko mogwati matuko mari andu mena wiru muingi muno koguo nguo ni kindu bataire kuhoyagira rucio ru wanikaga buroti ni kindu bataire kuhoyagira ni tondu ucio muriganitie ndumui niguo na wina destiny yo kufatara kumenyerera destiny yaku mwathani arogo amen na second nguo ici tuheanaga taru ikienda gukurathima na nguo eno rose ni batie kumihoera ngikuhe ndirona ijege ndigakue maundu makwa na irathimo ciakwa yuke gwaku ndigona nguo ni ikuga kirathimo kia mundu nguo ni gukua kirathimo yaka hau ndiro ni ubatie kumihoera ukihe mundu umihete ri njeru wira mwathani irathimo ciakwa na fashion ciakwa ciothe itinathi na rose ndatigona cio ndamuhe nguo teri njeru niguo na ona nguo ici ngituguraga cia mutumba nona uthia ugakoraga shati kega mutumba kana furana ukoyo gekira ukahoi nduirekiragwo nu ndui covenant rari na mundu ucio urekiraga nguo akwa ni America kana kuria kungi koguo ni wega kumenyagirira nguo ni icenjanagia destiny ya itu mwathani arogo amen kindu kingi gicenjagia destiny citu ni kinde gwitwo reke njuge kindu gigwitwo sex maundu andu no marigwo ni ate uguo ndenda kuga no destiny ni ciagwo through sex na njaririe generation iria ikuo ni tondu andu a thiko ici monaga sex tare ngeithirus thiko ici kamwana ke macemania na muiretu na hau kwira na hai ni sex bakageitharia na no hindiria mwakomania na mundu ukuaga kiria gi thiini wake na akagaya kiria gi thiini waku koguo no ko urari na destiny nene ngai arakuigeira maundu manene ngai ni akuigeira future bright mbere yaku no ni tondu wa haha wetikira guthie kuruta nguo akomania na mundu destiny yaku igathirira hau wanona airetu mundu athomete agathoma nginya university na handu arikie mwaka wa mwisho akagea na relationship ambirie relationship ha meka maundu maria meka ri ingiona hagaciarwo mwana na destiny yaku ikaharaganira hau ukagukinyanira na uria ngai arabangite ugakinyanira uguo ni wega kwimenyagirira kuria guothe urathie na ni wega kwimenyagirira relationship ciothe ungikorwo nacio njoke njarie mbeu njithi ndimere mundu ni wega kwira ngai amuhe self control etera nginya muthenya waku wa kirathimo kio hiki nigetha ukagia na mucie wa kirathimo mwathani arogoco ni tondu sex ni kindu kiohete andu aingi na angi makagia na covenant ingi cia uthamaki ungi through sex ni tondu mundu ruci angikorwo akienda kuoya njata yaku na enda gucenjia destiny yaku no akuigire mutego wona wagwa thini wa mutego ucio akunyitie niguo na wona weka uria akwendaga ri ukiokiarwo mwathani arogoco amen undu ungi njokete kuonania ati thiko ici nginya sorry ni kuuga uguo nginya atungatiri wata kuona mundu ambiririe na mwaki muno na akihuthirwo ni ngai na njira nene muno no akaharukwo ni roho wa umaraya na the time akomania na ng'ondu imwe yaku kana na kuua thie anointing ire ari thini wa kego kwegithira niguo ukona kana ndurathie na mbere na nduracoka na thutha uikarite uguo uikarite dormant mundu ucio ni stagnated gutiro ndu arathie na mbere naguo niguo agakoragwo ehana mukebi uria wa kasuku ati no wathirire maguta no wandikitwo o kasuku no thiini hatire kindu nake destiny yake ni yathire anointing ni yathire njata yake ni yathire koguo ni wega kumenyagirira maundu mari oreka na ko he kindu ngoma arahuthira thiko ici na njira nene rose ni sex andu aingi nginya wonaga atongoria magwaga nginya thi mundu ari haria iguru akagwa nginya thi ni tondu wa kwaga kugia na self control na kwaga kumenya ati mwiri wake ni hekaru ya ngai nigetha autie nigetha roho mutheru aturage thiini wake amen ngai atutaithie area yo muno na ciana citu tumarute ati sex ti ngeithi niguo taru ungirora nginya uria madagitari maugaga ni ati generation ire ikuo kuma miaka 15 nginya 25 acio nio mari na HIV ire iguru muno tondu andu acio mature sex ni kaundu simple na no sex ngai akiuga thiini wa Corinthians yari kindu githeru niguo kia mundu uhikanitie na mundu uhikite na ngai akauga undu ucio wikirwo ni andu a mahikanitie no riu ni tondu thiko ici nginya ithua cia tutiraruta ciana ona ndio kureherwo nginya muci boyfriend akagura mam this is my boyfriend matiramaka na wewe ndukitindanira nake ukona tari kaundu kega na ndwende kumenya behind relationship ino ni kikirathie na mbere na nikio urakora nginya kuri na separation nyingi muno bururi-ini tondu mundu ucio aingira kiundu-ini atoi ni kiriko mundu ucio wathie kuri we ndumuyi niguo
rĩngĩ ona muonanĩra Facebook teno wathiĩ mwakomania ndũĩ thĩinĩ wakwa rĩ nĩ magongona marĩkũ maragia foundation yakwa mĩthingi ndũmĩũĩ kwanyu kũrarĩ na mbeca wathiĩ kũndũ kũngĩ gwa thĩna kumĩte thutha nĩ irumi destiny yaku ĩgokwo ĩkĩaũrwo ũkĩambia gũcaba ũrĩa mũndũ ũcio acabaga ũgakora atĩ mũndũ ũcio nĩakũgerera mathĩna maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ nĩ tondũ destiny yake yacenjanĩirio o mũthenya ũrĩa arutire tũkuga kiuga atĩ nĩ ngwendete ndũĩ mahenanagia atĩ akorwo nĩ ũkwenda amenye nĩ ngwendete ĩka ũguo nĩguo na njugete wendo ti sex love is not sex wendo nĩ wendete mũndũ oro ũguo no nginya mũthiĩ mũkĩre mĩhaka atĩ nĩgetha akuonie nĩ akwendete eterera ihinda rĩa Ngai mwathani arogocwo kĩndũ kĩngĩ gĩcenjagia destiny cia andũ nĩ moko ngeithi handshake handshake nĩ iteithagia mũndũ bau ona thaa ici nĩ thirathiru nĩ tondũ wa covid na Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ no ĩgũgĩcoka tondũ covid nĩ wegũthira na nĩ andũ aingĩ mũno mateaga destiny ciao through kũgeithania nĩguo tondũ thikũ ici nĩ tũratũra andũ mena ũgĩ wa kĩroho wa mũthemba nĩguo ndikangwĩta ũgĩ wa ũngo makangwĩta wake tondũ no ũthiĩ ũgeithie mũndũ Rose ena nia njũru ũtige iheo ciaku ciothe ho aya iheo nĩ ikuagwo through kũgeithia mũndũ kũgeithia ũguo rĩ ciothe ũgatiga hau wathiĩ waku wetha mburĩki through ya kũhoya ũgakora gũtirĩ tondũ ndũrĩ kĩndũ thĩinĩ waku nĩ waũrirwo na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ moko maitũ nĩmo makoragwo na njata citũ na nĩkĩo ũkoraga kũrĩ na andũ marathoma moko tondũ moko maitũ nĩmo mena njata aya tondũ andũ acio makoragwo sawa tondũ nĩ nyonaga magĩthoma wĩragwo wĩkĩo gũtirĩ ũthamaki ũtonaga ũthamaki wa ngoma nĩ wonaga ũthamaki wa Ngai nĩ wonaga koguo nĩ kũrĩ andũ othamaki wa Ngai mahotaga gũthoma njata ya mũndũ na makahota kũmũdivert naguo ũthamaki ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ ũhotaga kũmenya atĩ Rose no Reverend Waweru no tondũ njata yaku nĩ ĩrathomeka nĩ ĩroneka nĩkĩo wonaga ngoma agĩũka gũkwataki tondũ nĩ aramenya we wĩyũ nĩ arakuona wega ithe rĩrĩa arathiaga kũhoera Ayubu Rotha rĩ ithe ndĩramenyete no ũgakona ũrĩa ehokete Ngai na ũrĩa etigĩrĩte Ngai nĩ arahotaga gũthoma njata yake na akona mũndũ ũcio nginya ũrĩa emũrathime na ũrĩa Ngai amũirigĩire nĩguo ndenda kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũthamaki ũtona ũthamaki tondũ mũndũ ũrĩa wĩtagwo Saitani rĩ ithe ndakiumire matu-inĩ nĩ akĩeta kĩĩ wa matu-inĩ oĩ ciothe no to tũrĩte State House nĩ kona rĩkũ ũtakĩũĩ nĩ wĩ maũndũ mo rĩu nake mũndũ ũyũ to nĩ aharũrũkirio rĩ nĩ ahotaga kuona na akamenya na tarĩu nĩ ũkũigua nginya andũ a devil worshippers makiuga atĩ niĩ kanitha mũna rĩrĩa ndatumagwo ndingĩahotire tondũ mũtungatĩri ũcio nĩ tũĩ nĩ fire koguo nĩ monaga koguo nĩ wega kũmenyagĩrĩra handshake no ngahoyagĩra moko maku tondũ nĩmo makuĩte kĩrathimo gĩaku nĩguo kĩndũ kĩngĩ kĩndaibataga njata citũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo magũrũ magũrũ makinya tondũ ona ũngĩrora tũbindi tũrĩa andũ meragwo ũhoro wa kũrogana rĩ wĩragwo ũcore karaini ta harĩa mũrango-inĩ ndũĩ Rose no nginya hĩtũkĩra harĩa o mũthenya koguo waranga hau rĩ destiny yaku wamĩtiga o hau tũkambĩrĩria kuona ti Rose ũrĩa tũroĩ destiny yaku ĩroheirwo harĩa na andũ aingĩ nĩ matũrĩte thĩinĩ wa cioho na mĩtũrĩre ĩrĩa andũ maratũra ũmũthĩ marathĩnĩka nĩ tondũ njata ciao nĩ ciacenjanirio destiny ciao nĩ ciadaivatirwo na rĩu mũtũrĩre ũrĩa tũratũra ũmũthĩ rĩ tiguo Ngai atuorereirie tondũ Ngai ũrĩa andĩkĩte destiny ya andũ andĩkĩte atĩrĩrĩ ithe ndaugĩte thĩinĩ wa Jeremia 29:11 gwĩciragia meciria mega na thayũ mũbango wakwa igũrũ rĩaku nĩ wa wega atĩ rũciũ rwaku rũgacĩre nĩkĩ kĩragiria tũgacĩre tũbatie kuyo nĩkĩ kĩragiria tũgacĩre nĩ tondũ destiny citũ nĩ ciacenjanirio na rĩu tũratũra mĩtũrĩre ĩtarĩ itũ mwathani arogocwo na ndoka ngũhingũre maitho nĩgetha wambĩrĩrie kuona maũndũ marĩa Ngai akũigĩire mbere yaku na ũrĩa Ngai aondeinĩte ũgatuĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no tiguo ũraikara ũmũthĩ tondũ Esau nĩ athumbũkire mũno nĩ tondũ kĩrathimo gĩake nĩ gĩathire na mũrũ wa nyina Jakubu na nĩ tondũ wa nyina kũmũkungĩria wara mwathani arogocwo na nĩkĩo Esau atũrire mũtũrĩre wa gũthĩnĩka nĩ tondũ kĩrĩa kĩarĩ gĩake gĩathire na mũndũ ũngĩ no ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ Isaka hĩndĩ ĩrĩa Esau acokire amwĩrithia atĩrĩrĩ harĩa mũico nĩ ũndũ wa mathaa tũgĩthiĩ ũguo amwĩrithia atĩrĩrĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkanoga
Ginya hindi rio kanoga ni rio koya ikinya mwathani arogoce ati no gutura ni ugutura we muikarire ni murwatho guo wathwo ni uyu munini ona ni aguikara no tongo ria ndirakunengerete niguo ona ngari ya ndandikite rogo buku yaku niwe winayo ndirarega guo cabi cia nyumba ria ndagutigeire niwe winacio noma no ni atiriri ginya hindi rio kanogio ni thina ucio no karahuka woe ikinya na ngeicokire urire ngingo-ini yaku mwathani arogoce mwiroreri wa Sky Cable TV ginya hindi rio kanogio ni muturire ucio ginya hindi rio kanogio ni guthiururukaga ugithie kuma wabici ino ginya ria ngi ugietha wira na ndurona ginya rio kanogio wende kumenya niki giguthumburaga wende kumenya njata yako yacenjanirio ku wende kumenya ndambiriirie wega ndirarikia uru niki ginya hindi rio kanogo tuage macoki ma ngingo ni ugwathangwo ni maroho macio no ni tondu ni ugutwa ikinya muthenya ni ugutwa itua muthenya wa umuthi nigetha witikire mwathani agucenjie na wire Ngai ni ukwenda agucenjerie muturire wire Ngai ni ukwenda agucokerie kiria giaku kiairwo tondu aratwirire thiini wa Joel 25 ati ni ndiroka kuriha kiria kianyu kiiyitwo kiria kiritwo ni ngigi na memenyi Ngai ndiroka kumucokeria ndoka gukwira ati Ngai ni agugucokeria destiny yaku ndoka gukwira Ngai ni agugucokia haria hari haku Ngai ni agugucokeria kiria augite ni giaku giothe wacenjaneirio ni thu giothe wacenjaneirio ni agona araguri niguo thamaki wa nduma oyite nokangurathire ngwiri atiriri yari na hinya wa gugucokeria ni tondu ni acokagia kindu na kingi mwathani arogoce amina yes yeah amen wa kanire mwaki guku ukumuthire mwaki nginya nduraria ona ndiraria mundu retwo Mary size arauga oh yes God bless you mundu gwitwo Mary ni ndakuona ugacoka akiuga hallelujah na ithuĩ tugakiuga amen mundu retwo Felix Kebade urauga niko ini sana God bless you sana ni ndakuona na hari mundu rakiuga oh God help us Ngai tuteithie ona kugeithania na moko nakuo ri ni hakiri ona maundu makuo maria marakirehe mathara hari mundu retwo Nash arauga akodani sana na Ngai wa muoyo akurathime Nash you are my best na ni uyu guo God bless you sana Mary size arauga Ngai hatute kwetu kisalimiana matigetigere tugetigire nokuoera moko na aragacoka akauga Mary size arauga show iko fire sana God bless you ni ndiramuona mundu retwo Nash arauga niguo uguo murauga niguo agacoka akauga acio ri marohotwo marohotwo ni Jesu Ngai wa muoyo akurathime mundu retwo Agikaro auga Rosalimia Rahab na pastor aditero madam congratulations for the good song asante amen sana Ngai wa muoyo akurathime koguo ni baruruma sawa mundu retwo Esther Cobra onawe ukire mushabiki witu muno egogwetha ikaro mitambo-ini arauga asante sana God bless you ni ndakuona nie mathomaga maundu maingi kumuhitukira atungatiri aya rathimo-ini Ngai koguo ni mumakenagirira Ngai wa muoyo akurathime ni uthoma maundu maingi kuhitukira atungatiri goko gwa Sky Cable gutikania aratungatiri ni githima kiao eni koguo ikarage mitambo-ini hari mundu rauga roho ni acukire na ni wakiona uria haha twarithia ni kuonania roho ameshuka kabisa na hari rwimbo wa gweta nginya endeleo kanonga kuyaga ngoroine mithia ndeleo kanonga kumeraga ona ototingehota ni ukanonga gukiriria wakarwo ni muru wa nyogwa na ende anareo kamenya Nash ni ndakuona rauga following sana God bless you ni ndakuona Ngai wa muoyo akurathime ikaragio mitambo-ini mundu retwo Shikoka Jerry ni ndirakuona we mitambo-ini sana urauga ati hari mundu rageithio kamwira praise the Lord na ithu ni twamugira amen mundu retwo Eunice Kasibi urauga we mitambo-ini sana Ngai wa muoyo akurathime ni ndakuona Catherine Njiro urauga hapa sana mimi niko kwa mitandao nitakuja Rose karibu hata huku kwetu nirona nitureta mashabiki maito maria matucangiragira muno na uyu akinyitio haha ni ucambiki ni tondu
ni agituikite wa gugitucangiriira muno mundu retwo Shiro Justice yaha Bibate Borogai riu no ritwa ni ritwa arauga ni sana nidakuona Catherine Betty Rose nakuona sana barikiwa karibu sana urauga we tuned sana God bless you Modoreto Kajoneto mbarikiwa urauga we in sana may God bless you sana Modoreto Delito Morioki kana Bishop Morioki ni ule wahikitie mutumia muganga karibu turare nake gukuira na tucemanagia nake muthenya wa Tuesday every Tuesday urauga Rose I can see you on my way ni aranyona ni guthiathiete kundu gugwitwo Mambasa mitambo-ini sana ni ndamuona DJ Riz mitambo-ini DJ Riz ni uri mutukania wa mitambo ini sana ni ndakuona arauga those voices are congrats God bless you sana mundu uragitwo Shiko Kanjeri arauga kuo chivi niguo arakiuga mundu retwo Nash arauga atiriri Muriega atongoria we wimeka uguo ni kuga atia Muriega gikuyu rimwe ni kinde maju Muriega atongoria you make us happy tutuma mukene God bless you mundu retwo Selmis Wambui arauga eida God bless you sana Esther ndakuona urauga wi kuria Bahrain no Kenya arauga mitambo-ini sana nindirakuona God bless you sana ikarayo mitambo-ini ya Sky Cable TV inyuothe nindiramuona mwe mitambo-ini mundu retwo Daniel Maina ni mutungatiri wa kuria gugwitwo Pipeline with Hope Fellowship Center mitambo-ini ni mutungatiri wa by the way my pastor kuria riu thaici akiri na ikuru riu mutungatiri waku riu ni my pastor etagwo Daniel Maina wa Hope Fellowship Church kuria Naikuru God bless you mundu retwo Lucy Harrison arauga running Lahab preach the gospel we got it informed arauga mitambo-ini sana ni ndamuona Ngai wa muoyo murathime inyuothe muratwandikira message na ni ndiramuona mwe mitambo-ini sana mundu itathomete ni ngucokereria gugiguthomera riu ndenda njoke kwi mutungatiri ugwitwo David gwicira umuthoni wa makamono umuthoni wa makire niye ndatariwa mumaku tondu maundu macio mothe nduroe na ukirora thiini wa kiugo o kiu kiugo kiu umuthoni njugire urerwo uhoro umuthi umenyithio uhoro nigetha hindi ria urageithania ukaroragira mundu uria urageithia ndu noneke roro ndimugeithiu wazimu yokire no wekire na maguta maguta maria ndinamo ni wazimu tareke ngwire atiriri ona uri metigagira mugeithia tondu to nginya makumbekia ati maiye destiny yaku onawe no uthukie kira githiini wao amen kuringana na maguta maria we namo na kaundu karia ngwendaga kuongerera muno ri ni uhoro wigie kinya nguo tondu nguo ni ciandu maracenjania destiny nacio muno ugakora ta riu ri icenjagio guku kwa mitumba ukora mundu nyathie kiria gikomba wathie gikomba ona akuo kega muno akuo kau nduna hoera na ringi akuo kau ri mundu urekagira ri ari muthini muno niguo so we na riria woka we wagekira ri ukora maundu mathiriria niguo gucenjia angi nao ni madifocete woka wekira akuo kau ri mutirari na quarrels na mutumia waku mukambiriria kurwa ukariga woneke no ngithoma o thiini wa kiambiriria kiu mutungatiri guthomete ri ungithoma haria kire 14 14 kana ni 16 mariko magwa atiriri 15 agicoka akioya nguo iria njega muno cia Esau iria we aigite nyumba akiumba Jakubu nyina nyina nyo ya nguo ya Esau iria njega sad best isi muigaga mukaiga kula mathanduku-ini ri ati oni urekagira ri urathi kanitha ri niyo nyina athiria kioya niguo akiumba mundu gwitwo ki Jakubu niguo auba mundu gwitwo Jakubu ri nigetha Jakubu athie haria ri tondu nguo rucie no ndutare bamenya niguo nguo ri nungaga nginya thithino ya mundu nguo ni ire munungere uru nguo yakwa ngikira Jakubu akaundu karia ranunga tondu
nekonuka oda David na guo ngere kaundu kangi utaroi nikore kuwete nginya no itengi yaku eke wamutu gatire ikura atirere hindi urahena nginya nguo ri no ni kuhorithia niguo ukohorithia nguo iyo na kiria na tuge riri uria Ngai akuhumbite tondu ona nguo ni humba mundu riri niguo wina nguo wekagirwo kana ya kuhe riri ungi muthaka ukira ke riu riri ucio no urute riri ucio ambiririe kuhumba mundu ungi riri utekome utekomenya koguo nguo andu magirwo kurora muno na ona indo ici mugura atumia nginya to earrings toto nwage no tuhoyagira tigaga ikoya maundu mugakuwa na nikona riri andukire macenjeria muno destiny ugu niguo sawa cenjeria destiny yake niguo agicenjera wa ugiko akiria nyina ugikinya handu na nikio igwa nginya sawa nyambura gatiriri tondu baba ri noi esau nyari njuiri na noi esau ri anungaga niguo nikio atuma nginya nyina muhumbe nguo nigetha kinya hari ari anungeta ta kerea ta esau nigetha nyina ake we kota igwa kinyo ri arauga ukithoma au nyuko igwa ri ari kiri ya esau aramwira atire esau nyamwira nginya horo wigi kirumi na kamwe beti akomaka eko ria ndirakwira thi undere turi tu kirumi kiria gigukunyita ri eke kenyite ari nie niguo ni nyina arauga akorwo nugutigirwo kirumi ri kirumi kiwetigo kunyita ni kirumi gweka atia gikunyita we eko ria ndirakwira tondu oria wiguira ndugata Ngai auga ri nina akiria aciaria na mwendo wa masaidagi na nikiro na riri ungithie taru micii mingi na wadesi ri ala first born ri matiratherema urathi wakora tumundu twa tunini ri nitwo turatherema tondu first born ri guoka kuo kale rirwo na kore niko kale kirirwo last born utukufu rurari wa mwana uria wa first born ri urari wari o munini riu wakora tu ni tura succeed muno niguo wadi wakora ndu na ngari no sister kula munini ri enaka tondu gakuo karia kale kambere wagureirwo ni niko ni urarigirie nako Ngai mundu retwo Kamjoro Danieli ni ndirakuona mitambo-ini ati no nginya riria ukanoga kugaga no ndingihota niguo gakinyira kirathimo giaku na uguo niguo turauga ati no mundu retwo Anne Harrison arauga watching from Loiro keep up the good work my cousin no riu ni cousin yakwa ni cousin yao inyue ri ni cousin ya mi you twi haria muthuri uria ni athie kuheo kirathimo ithe ni amenyire nduthikiririe tareke ngure ndia kura nakura atiriri kuone kura kuwete utukufu wa mundu niguo ni ekirwo utukufu wa Esau ekirwo utukufu wa Esau ri ndaigwa nake ugithoma haria kiria ri tukiti 17 ketone haria kiria Jacob atwarire ithe irio ake Isaka akimuria atiri muri ukai waciona na ru atia miraini wa 20 nake Jacob agicokia atiri mwathani Ngai waku niwe wahotithia guciona niguo ndaigwa ria nyamba henania arera ithia atiriri ati Ngai waku niwe wahotithia gwika atia guciona na ihenya tondu ndienda unengira kirathimo kiriku tondu ndienda unengira kirathimo kiu 41 gakio ati Isaka agikira Jacob atiri murio takwiriria nguhutie menye na ma kana niwe Esau na kahithi ari na nganja ithe ari na nganja ningire tareke ngwire tondu ithe ndonaga ri ithe ndonaga ithe ndonaga no nyamenyerete kamenyera atiriri mundu gwitwo Esau ri niguo ndamuhutie oguo ri nitwe nyari kiria nyari njuiri cia mwiri koguo nyamenyaga atiri amuhutie nya gwika atia tareke tugura gwathira na mbere Jakubu agikuhiriria ithe na kiamuhutia kiuga atiri mugambo waku uraigweka tari wa Jakubu no moko maku ni ma Esau haya moko make no matuka ma Esau niki nejo ndo ramenya niki moko matuka makeria ma Esau mugambo uraigweka na pio pio tu wa Esau Ngai no guoko ni gwatukane kwa Esau tondu nyau biro gakuo karia ka Esau riu kauniko kahengecire baba wao ukithoma haria 42 ri 43 ri no ndamenyire atiri Jakubu amu moko make mari na guoya ta ma Esau atana murathima Ngai koguo atarathimitwo ithe tano nyenda go proof riria muhutirie oguo ri kenyekete guko twa Esau ri na arumene ukamenya tukire tucwiri so riria muhutirie akigwa mundu niki mugambo nyuranjira tube
no kaida muhutia rä ndäraigua tarä Esau no guo nä guo Jakubu arathimirwo na andå aingä matirä mamenya å guo nä guo Jakubu arathimirwo tondå nyahumbätwo nguo ciene cia Esau koguo arä na utukufu wa Esau nä kä inye ndangäahotire gwä ka atä a Nikiahotire kuiya destiny ya Esau. Karo ucio ibarathimirwo kwa nia mbaya. Tuguframe. You have to claim. Niguo. Tugambia claim. Jesus. Tugambia claim. Andũ othe macenjanĩirwo destiny. Ũguo nĩguo mũndũ acenjanagĩrwo destiny. Na no ndĩmwĩre atĩ rũciũ na rĩrĩa mũrarera ciana. Tiga kwenda gwĩkĩra mwana nguo ya mwana ũrĩa ũngĩ. Mwana reke oke na nguo yake. Otaramu ate mwana aciarwo nyakona thani yake ri ona nguo reke nguo yake yuke. Ndio ũcenjagira kaka kangi karoka. Woi. Ona guciheana kakana na hayo ukaheocio. Ukaheocio na ndukoire nguo icio. Aja. Koguo ũndũ wothe tũgĩka no nginya tũhoe. No nginya ni getho kĩohorithie. Tau nĩ wona Esau gakuo karĩa akũnjĩte rĩ no ko nyina agerire karĩa karĩ kega sad best. Agitwarira uyu twarira Jakubu akimwira ndire na wehumbe ndukamake ona ko nyo kurumwo ni kirumi kiu ni nguoya o tondu we ni ona ata kumenyeka ni guo ule wale thĩinĩ wa Jakubu tondu ndakakare kumenyeka mundu wendete kirumi Jakubu ni aiguagira ati baba ngimenya ni akurekereria kirumi na Jakubu uyu ri no we wang'ang'anire haria muraikare ni tondu woguo ri no nginya ngiagereire maundu maria agereire tondu ona we ngikiya kirathimo kiene ndugeciria ati ni ugutongo uikare wega niguo no ukoragwo na punishment ngai arekagĩria no still kwa ina thĩna na Jakubu tondu nake Jakubu ri ona ngai gweta tene wendete Jakubu agathora Esau ri tathikĩrĩria ngwĩre tondu marĩ mothamaki merĩ mang'ang'anagira menda ya nyina tondu rwano rwa Jakubu nĩ runene mũno no Jakubu nake ri rĩtwa rĩrĩa airwo rĩarĩ na thĩna kuma o gũciarwo koguo narĩo ri ona angĩaheirwo ona nekĩrwo destiny ya Esau ri ndangĩatheremire aja ndangĩatheremire tondu wa rĩtwa rĩrĩa ahetwo Jakubu ri Jakubu rĩmaanishaga kĩrĩa yani kung'ang'ana no kugiana no nginya ugiane muno ungikegwa tia kirathimo kiriko ithe nyoka nyarekereria kirathimo no ritwa ri naryo nirauga kaundu kangi na nikio igwa ngiwaga watirere tika kuigwa tata mundu na letirwo ritwa nawe uthi weta mwana waku ritwa riu ngamenya ritwa riu rimete tondu nona koguo tia ni ritwa ri riagireire mundu gwetwo Jakubu nyari murathime na nikio giatumiria nginyane muno na nikio na riri nginya thabari yake aguthie athie kuria kundu gwetwa Betheli athie akore higa aritirerie maguta nigetha kiogora kukambire kumwaririria no na kiogora kia mwaririria tondu ritwa riri na thina ya uthikire muraika wa Ngai macemanie nake nigetha magiginyane ri amwe ndigukurekia utajeje tondu Jakubu nake ri amba kiwogona ri nyaerethire akirwa atiriri kira kiratuma nginya agiane ari kwa niko yake kuginyana kuria ri tondu ritwa riri na thina ena irathimo no ritwa ritingitekeria kioka gega kiwatirere makigiye na muraika ucio tuko mugima akimari ndingekurekia utekete atia utandathimite nau ni acenjeirwo Jakubu agetwa Israeli ni kuga mundu murathime amen kwa Jakubu uguo ni gwarathimirwo na kumanagia na hau ri niyo ukora niyo kwenda Jakubu niyo mugambo wa Ngai waumire ukimwira acoke kwao niguo na acoka kwao agithia agitherema ni tondu nyacenjerio ritwa na kirathimo kiria gieka atia no ena kaundu kangi ona kuongera thiini wa kiugo kiu mundu gwetwa Esau okari ngirora thiini wa maandiko Esau hindi ria acokire na oharia kiria 30 na riri Isaka arikia kurathima Jakubu na Jakubu oima oro uguo muru wa nyina Esau agikinya oimite kugwima ona akiruga irio njega agitwarira ithe akimwira atiri baba ndaguthaitha ukire uikare thi uri nyama iria ndakurehera nigetha undathime Isaka akimuria atiri nuwe anake agicokia atiri ni ni Esau muruguo wa irigithathi Isaka akiambiriria kuinaina mwiri wothe akioria atiri ucio uragire nyamu andehera ri no ndamiria o riu utanoka na ndamurathima no riri egutura murathime 34 Esau aigua uguo akirira na maruru maingi akiuga atiri baba ona ni ndathima no Isaka akiuga atiri muru wa maituguo oka ahenia
oya kirathimo giaku. Esau akiuga atiri, riri nirio rita ria keri kuhenia na nikio etagwo Jakubu. Ni akuire urigithathi wakwa na riu nyingi na ndukariganirwo. Riu ni ithia rera no nda ithe na nyina matioe ati already Jakubu nyekete atia nyatunyete mundu gwetwo Esau irigitha horo wa irigithathi Esau wale muhotu athiere akiona Jakubu akwa nyukwenda nguhe irio ri akorete Jakubu rwetu riro twari twethaka muno akwa nyukwenda nguhe ri nawe urekererie urigithathi waku utukere we ndure mukuru tondu umenye ino bara ambiririo makiambiriria guciarwo tondu ona mundu gwetwo Esau mambere ri mandiko mauga ati mundu wetagwo Jakubu au miri anyitete kuguru kwa akiria kwa Esau kono anganganaga mundu ndakaume mbere riu nona haha riu anyambiriria kwira ithe maundu maria mahapenete tondu ithe na nyina matioi agakiuga atiriri agakiuga ati ugutura 39 nake ithe akia Isaka akimwira atiri uroiga gukagia ime ria kuma iguru sorry tuma 37 nake Isaka agicokeria Esau atiri ni ndamutua mugwathi na ndatua nona undu uria Isaka endaga ni wakinyanira mundu gwetwo Jakubu endaga umangana na Esau nigetha ndakware mukuru ri nona ni wakinyanira tondu ithe mwira ati ndamutua mugwathi na ndatua andu ao othe ndungata ciake na ndamuhe irio na ndibei riu murio ndiri undu ungi ngigwika. Esau agithaitha ithe akimwira atiri baba kai uri wa kirathimo kimwe baba ona ni ndathima agikiambiriria kurira nake ithe Isaka akimwira atiri uroaga gukagia ime ria kuma iguru ona kana mugunda munoru ugutura uruaga na utungatagira muru wa maituguo na riria ukamuremera nukeohora kuma moko-ini make niguo raigwa kwoguo Esau kirathimo kiria atikirwo ni ithe ri niarwe na Jakubu niguo nginya ahote Jakubu uguo ni kuga atiriri iri origithathi uria atigaire Jakubu ri amenyo uria gutunya Jakubu origithathi tondu ucio warekerea ucio na nio nginya history eturanginya umuthenya wa muthe ati mwana muciari yagoro kurathima mwana wa first born ri kana gukairigithathi ri no gukarathima niguo kwoguo undu uyu ri uria wahanikaga ri ndina ngura ino uria hanikaga umuthenya wa muthe nikiro na riri nikiro na riu ithe na kiamwira atire riu nigetha maundu maya ri makwagirire ri we no nginya urwe na mundu uriku niguo kana kumura ukamuraga ni ndikwenda kumenya uria ukamwika niguo no nigetha ume moko-ini make ri no nginya ukamba gucokerio irigithathi niguo irigithathi uria waneyanite so nikio kuiwa ngiwa atiri aciari mekwenda marore muno hindi ria nginya urahumba mwana nguo ya mwana uria mukuru ni tondu woyo tukufu wake weka atia na nikio kora ri tutu tunini ri tutia andu aria akuru gitio na reke ngwa bacio maundu menginya gwitu maundu bacio menginya gwitu niguo na nigirete kurwa na roho cio muno uthio wakora atiri my last our last body ri nyeguthie wakora niwe ureka ati aracokaniriria mucii na kiondu mundu uria mukuru ri nyatigire uria tiganeirie wira riu wakora atiriri riu nginya mundu mukuru ni wabangirwo ni uria munini na maundu macio nginya kwamire njwiro uci mari okuo ni biu ni ndiona mundu uretwo Esther Wairimu arauga salimia Rahab Dan sana ni ndakuona mundu uretwo Esther Wairimu mundu uretwo Mary Size arauga ati Ngai araigua ati nginya igua ta kuhonoka Mary Size ni ndakuona Ngai wa mwakurathime mundu uretwo J Mpoetic ni kamwana gakwa haya kajonte ndakiona muthike mitambo-ini karauga ni fire Ngai akurathime my son I love you mama love you ni ndakuona mitambo-ini Ngai wa muoya murathime ndirona mathaa maitu mahana kuinikirira guthira na mahana kuinikirira guthira ri no nginya bakoera Mary Size no ngia tunge muhoera tondu awanya raigwa kwenda kuhonoka ringi no wega honokia Mary Size ni wega honokia ringi nigetha angikorwo ni uragitunyitwo kiria just kirathimo giaku nigetha tugegetie riu gigucokerere utie kugiginyana na nduna twandikirwo wakagenda kwanyu Mary Size tangia twandikira yetu ni wakagenda kwao
one kai na gitire kwao ria kuragethie kana magibanga wale kala kanini agoka gitiri no menyere Tuesday niwe yandikira guka tondu horo uyu wa Jakubu ndeigua wina sama na murahutiriria iguru ni matha riu kumera atiriri menda uhoro uyu wingire ukumera atiriri ukamera atiriri menda uhoro uyu wagire muno ri na magatwikiriria hanini twirira ithaa rimwe ri na magatwongerera ndeke ngita 30 magatwikiria kanyamu tukahota kuriha ona mathaa meri ona Isaka ndangĩarekeria kĩrathimo arĩ mũhũtu nĩguo andũ a Ngai mendaga kũrorwo akwa nĩ wenda gũtambũra kĩrathimo na destiny yaku ĩcoke Very size nĩ ũraigua fanya kitu Eunice Kabla nĩ ũraigua ndithikĩrĩria nĩ ũraigua heno kĩrĩa ĩtaga gĩkaro aigua oh yes I feel like Holy Spirit imeshuka hallelujah arũrũka piũ ũmũthĩ piũ ũmũthĩ arũkĩte mũno nĩ mahoya Esther Wairimu, my cousin, God bless you. Amen. Ndĩrona Ann Harrison, my cousin, God bless you. Aya. Ruse Harrison, onake no my cousin. Aya. Ndĩrona Nash, Jane Poetic, Kajonet, Kajoneto, Barikiwa, Esther Cobra. Kabisa. Na Esther, wetie Cobra niki, haya. Tukwenda gũcenjia kaundu kau. Mary Size. Now, Phyllis Kibadi. Eunice Kasibi. Kabisa. Daniel Maina. DJC. Yes. Othe me mitambo-inĩ Ngai wamwe mũrathime ndenda mũtungatĩreke tona ũyũ kwambĩrĩirie rĩ wĩre andũ aya kwaheri no mere nĩ ũgoka Wednesday ndĩmere kwaheri nĩ ngoka hĩndĩ ĩngĩ ti hĩndĩ ĩngĩ ũhoro ũyũ wa Jakubu ndũtanakĩrĩkia tutinarĩkia mũtungatĩri mũrahutĩrĩria igũrũ nĩ tũgũthiĩ deep rĩu nĩgetha andũ maigue okay nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mathaa maku nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra watch thĩinĩ wa Sky Cable TV Ngai akũrathime mũno na toguo twaria ũhoro wa destiny nĩ ngwenda kwaria kiugo gĩa kĩrathimo nginya igũrũ rĩa destiny yaku nĩgetha angĩkorwo nĩ ũcenjanĩirio destiny nĩgetha Ngai amĩcokie na we ũraigua ngoro yaku ĩkinyĩte thĩ no kuona mũtũrĩre ũratũra tiguo waku Ngai ena hinya wa gũgũcokeria na gũkũhe mũtũrĩre mwega wa thayũ na gĩkeno ũngĩenda kũ support wĩini wakwa thiĩ YouTube search Rahab Dan nĩ ũkuona rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo matigari na icio ingĩ ciothe wona wa subscribe icio ingĩ ciothe nĩ cigũka hau Ngai akũrathime mũno na no heane namba yakwa ya thipu ndino magĩgwĩte hiki no njĩte o hiki no njĩte kwanyu kanitha no njĩte crusade namba yakwa nĩ 0714 222 881 0714 222 881 God bless you amen mwĩroreri wa Sky Cable TV nĩ mũkĩnjũĩ ndacenjia marĩtwa no rĩu ndĩreta Reverend Waweru kuma kanitha wa Emmanuel Worship International Ministry nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ waku wa gũtwĩrorera Ngai witũ akũrathime agwĩke maũndũ mega na we wĩ harĩa wĩ first born no ũke kũrĩa kanitha-inĩ nĩgetha na ithuĩ kĩrĩa gĩacenjanirio twambĩrĩrie gwĩcokia o ta ũrĩa kiugo kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu tenya aracokia kĩrĩa gĩothe kĩiyĩtwo koguo kĩrĩa gĩothe ũtunyĩtwo gĩkorwo nĩ ũhoro ũcio wa irigithathi irathimo ciaku ciothe nĩ tũgũgũcokeria na njĩra ya mahoya koguo no ũkĩara kanitha-inĩ nyonekaga Kariombangi na namba yakwa nĩ 0720661909 na Ngai twamũrathime amen kĩrĩa gĩothe kĩiyĩtwo nĩ memenyi Ngai nĩ aragĩcokia niĩ nĩ njũĩ nĩ mũkĩũĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Rose Praiser na njugaga I'm God favorite material amen ndĩrenda Rahabu atũhoere atwĩre bye ngwamba gũkũhoera we ũrenda kũhonoka cokera thutha wakwa Mwathani Jesũ nĩ ndoka mbere yaku nĩ ndetĩkĩra ndĩmwĩhia nĩ ndahera mehia makwa tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũrĩa ndĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩ ndaregana na shaitani na kuma mũthĩ nĩ ndahonoka Ngai akũrathime
Mwathani tuka mbere yaku thiini wa ritwa Jesu Kristo tugugucokeria ngatho ni tondu wa wega no tugi waku Ngai. My Father ni twa claim destiny ciothe ciitwo na igacenjanio irathimo ciothe cia andu aku iria ciatahirwo ni thu iria ciairwo ni wacawi na waganga iria ciairwo ni mahinya mothe moru andu aku Mwathani matiguthinika ringi ni twa ci claim back thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twarekereria mwaki waku Jehova nigetha Ngai wa matuini uturire bara ciothe na nigetha tucokerio indo citu tucokio thiini wa possession citu na tucokerio destiny citu tucokerio njeta citu nigetha tuhote gugutungatira turi na thayo na tukenagio niwe ni twagucokeria ngatho na twagutia thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen tukirikireria hari kibindi kiracoka guku mundu gwitwo Kimse na DJ ni maragiuka koguo guikario mitambo-ini Burudika Show ejira yukite. God bless you, love you all, bye bye, thank you, bye bye. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. On this channel, you can enjoy watching our engaging, inspiring, your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel.